mukorwo na gikeno kuria muguthie muture na gikeno Urathimo korona mawega hari muturire waku mweru inyuere mugatungatana na mukene na hindi ciothe mukaria mathaa mega tuonane mwendwa we ukienda riu guka gutuona ithui we munyite ogeni Tashu kijal wedu radhi akara we urenda thie nie ne ngothie ingitiga family yako atia okondi fatie kuma nyumba eno fatie gubanga indo ciakwa ciothe na ndiganira maundu mothe ma guku kogwo fatie kahinda kijaro ndaguthaitha ndugeke uu ti thaa ici kijal ni sorry Toshu hatigukora he hauthu ni guikara haraihu nawe na niki uragika uu ndoni ndingihota kuraga ndugu ino itu na nyume thie no igwa Toshu ndirabatara kahinda ga kwihariria kinjari oko ni guthie murathie muthie mwe hamwe kana mugitiga guthie inyueri nginya riria mugatua matua ni sorry guka ndingeikara guku na ni riu ndirathie umuthi Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 na undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30 Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Indiragwitira kiungano kinene kiria Jehova Ngai atuteithĩtie gukuhariria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa kana giki kiungano gigakorwo kuria Githurai kia 44 ndugiuke wandikite maundu maria ungienda matuike ma kuhoerwo nacio nyimbo cia kugoca Ngai tugatongorio ni Shiro wa GP na Betty Bayo. Uririkana ni kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-ini uyu wa kana ndianjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 3 o nginya hwaini. Ngai arokurathima ukihariria kuingira kiungano-ini kinene. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care netunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nonge tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangingie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road Ridgeways opposite the Total petrol station kana tuhurire thimu 0709 888 222 ukaweigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Imaralands Limited kambuni etogoretie hari uheani wa title reu makureheire Prestige Gardens Masinga Matu dakika 15 umita tauni ya Matu goko ne gated community ne koirige kwina maina thitima neighbors mekuo na kurigishairio ne thoko mashukuru na thibitari 50 by 100 cash offer ne kuma 199,000 Jumamothi mweri 5 April we mwetere mega open day horathimo 0717-444-333 Kanan 0729-333-331 Imaralands shamba kwa wote title kwa wote. Wadani letare kelera nyarere inesi ya kugai nokadeni eki otana toyoge be Jehova amokera kumona ogosi kumakoro ine akwa thĩinĩ we ũndokagĩria rwega rwa muoyo o rũcinĩ Ngai atĩrĩrĩ ũndekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara ndoimagara ndũrekaga njikie kundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha amũkĩra kumona ogosi kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwegera mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789#. Nyĩrĩu ndiraigua ũru ndĩrauga ndĩ mũkenu nĩndĩramenya gũkenerera mũno twatigana na tũcu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ ũrĩa ndĩrenda. He mĩthemba ĩtatũ ya irio iria irĩagwo nĩ ng'ombe mĩthemba ĩtatũ. Thara rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku kenerere makĩria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩ iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Kijana, taigua tocu ndũgeke ũguo ithuĩ no tũmĩrĩrie ruo rwa gũkorwo mũgĩikara haraihu no tũtingĩũmĩrĩria kuona inyuĩ mũgĩtigana. Mwendwa, inyuĩ mũrenda kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩguo mũrenda? Ndamũhoya inyuĩ mũtikae gũtigana. No thiĩ kũrĩa guothe ũkwenda no rĩu inyuĩ mũkorwo mwĩ hamwe. Please, inyuĩ mũtigeke ũguo. Inyuĩ nĩ mũriganĩirwo atĩ nĩ mwehĩtire mũthenya wa ũhiki wanyu atĩ mũtigatigana. Mũtiraririkana mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire kĩgongona-inĩ mũtiraririkana nĩkĩĩ kĩũru? Kinjero, ngwatanĩro yaku na bamĩrĩ ĩno ti ya bata ta yaku na Paritos. Kinyanĩria ũigĩrĩrĩki waku amba ũtuĩke mũtumia. Ndirakwĩrĩte kairĩtu
ati ndugatue matua na hiki tondu riu muthuri na mutumia matituaga matua na ihenya. Kijana ni jetereire Toshu nie ningukwaga muno. Kijana kuoguo uracagura family no ti wendo. Acha Toshu. Thikiriria family na wendo ciothe ni cia bata kuri nie. We uranjirire njagure na nie ndacagura family yakwa. Toshu uguo ndikuga ati nie ni nyendete family yakwa gugukira. Acha ndimacagurite tondu family yakwa ndirari na mahitia. Kuoguo we urauga itua riakwa ria kuma nyumba ino ti riega. Gutibatie guthii uguo. Haya. Kijana we urabatara ihinda. Oya ihinda tu itua riega. Nie ni ngugweterera. Kwa ihinda riri nie ndirenda kuona wendo waku hari nie. Menyekana ni unyendete. ciakwa nä ndigithåkanätio å rä wakwa nä atiganä te na ithuä ciana ciakwa nä kä kambia interview yakwa ĩrathire wega no matinahe wĩra. Kambia nĩ ũkuona wĩra ũngĩ o ta ũrĩa nawe wonire wĩra. Oi Ngai, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ wega. Ndirona wĩra na mũkawa ndũrathiĩ wega. Ndĩna thirĩ wa 200,000 na mathĩna ma bamĩrĩ. Hena mũndũ tũrorete na maitho moru. Tũbatiĩ gũtabania mahoya. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithĩrĩria mũno. No gũkorwo we ndũrahĩtia. Mami. Mwendwa, niĩ rĩu no nyingĩre.
wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Musa oririo wenaki onawe okana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu. Mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-555-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Go, go, go! Easter happiness all around. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya maitho na kũhuhia. Rĩu no wamũkĩre ũrigitani wa gũthĩnjwo njĩreri. Mathĩna ma maitho hamwe na mĩrimũ ya ENT ta kũremwo nĩ kũhuhia na kũng'orota. Ũrigitani ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town, barabara-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a kũrigania na Golden Palm Hotel tarĩki 31 nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte, kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722-887596 kana 0728-317466. Fiyo aya atumia metu ni marameria heri mundurume abati kumeria cia bogo. We na kiama, you're my family. Ndigirigano niwe. Urimi ndugathĩnio nĩ ria muthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire dawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Gukwira ati ucenjie itua riaku kana twarĩrĩrie itua rĩrĩa we ũtuĩte. Nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcũrania ũtarĩkĩtie gũtua itua, no ndũrĩ ithuĩ tũrerirĩria Kinjara kũrĩa guothe inyuĩ mũrĩkoragwo na paritũhi gũkũ kana kwanyu, inyuĩ mũkorwo na gĩkeno.
family na maisha ma gatagate ta ithuĩ rĩrĩa tũraria wĩgiĩ mũirĩtu witũ. Mũirĩtu wĩna gĩtĩo gĩake kana mũirĩtu wĩna wĩra na ũngĩrũgamĩrĩra. We rĩu wonekanaga ũrĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũnene mũno harĩ family. Ithuĩ rĩu twĩciragia atĩ mũirĩtu ũrĩa umĩte icagi-inĩ nĩwe mũtumia mwega, na arĩkoragwo arĩ mũirĩtu wĩna gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩ arĩa ahikĩte. No mũirĩtu wa gĩtonga ũrĩa ũreretwo wega no akorwo arĩ mũtumia mwega. No nyende mũno rĩu andũ merutage nawe nĩgetha mwĩcirĩrie wao ũcenjie biũ makĩria, atĩ airĩtu arĩa maumaga gwa itonga atĩ no makorwo mahete gĩtĩo kũrĩa mahikĩte na makĩria mende family ĩyo. Tawe we rĩu Kinjari, we woete family ĩno ĩta family ya bata mũno, na makĩria family ĩrĩa we wendete. Ithuĩ nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo nawe. Nĩma ngwĩre ũndũ, ithuĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno atĩ we rĩu wĩna family yaku. No ningĩ angĩkorwo maũndũ maya matiragũkenia, ndũgetindĩkĩrĩrie gĩkeno, ndũkae kwĩyũmithia nĩ ũndũ witũ ithuĩ. Ona mami nĩ ararĩhĩra githĩ tiguo? We araikara gũkũ nĩgetha akenie family. Ona niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ haritũ gũikara gũkũ itarĩ na tũcu. Mami nĩ aragerera ihinda iritũ gũikarania hamwe na kathia nyũmba ĩmwe. No we arĩ o gũkũ, nĩkĩ niĩ itangĩikara? We rĩu nĩ ũrathiĩ wĩra kana wĩ rũtha? Reke niĩ thiĩ wĩra baba. Nĩ hega, thiĩ rĩu we ũgacenjie. Anupama nĩ araharĩria cai, tũkũnyuanĩra hamwe. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mũndũ ũrĩa mami augaga, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Nĩ wa mũmacanji, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩ nyina mũndũ nowe ũngĩũmĩrĩria mwana. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ithe wa mũndũ ndangĩagithia mũrũwe thayũ, no ningĩ abatiĩ amenye atĩ mũthuri tu ũkoragwo akĩrora ciana mũno harĩ family. Nĩguo ndari, no rĩu nĩ njũĩ atĩ nĩ mahĩtia. Nĩ wega tondũ nĩ waranĩria na Kinjari, tondũ korwo nĩ niĩ ndaria nake ithuothe tũngĩambia kũrĩra tũgĩciria ũhoro wa tũcu. No rĩu nĩ wega nĩ mwaria. Hena maũndũ maingĩ mũno marĩa ithuĩ twĩrutĩte, no mũhaka tũcokie tũcu. No nginya tũtigĩrĩre Kinjari nĩ macokanwo na tũcu. Kaĩ ũtangĩhũrĩra tũcu thimũ ũmenye kana nĩ akinyire? Tũcu ke wika nĩkĩ weka mwana wakwa? Tũbatiĩ tũcokerie Ngai ngatho mũno atĩ twĩna njĩra ĩngĩ. Nĩ kuuga atĩ tũcu nĩ akinyire. Mami, Mr. Shah, inyuĩ no mũririkane Varun, mama we rĩu thikũ ici araruta wĩra bengi. No tũteithĩrĩrie kuona rũni rwa startup. Nĩkĩ wauga? Rwa kwambĩrĩria, arauga rwa biacara nini. O ta cukuru no itũ kana mũkawa. Ndarĩria Varun ndamwĩra ageri kwagĩrĩria mama we, na nĩuga nĩ ekũmwarĩria. Ngwĩhoka nĩ tũkuona rũni rũu. Ithuĩ tũngĩhota kuona rũni rĩu tũkũmakio no ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ mwega tũcu. Nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ igũta nyingĩ mũno iria itendaga kuma gĩtanda,
we ndũbatiĩ gwĩka mahĩtia tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe we wĩkaga koguo we ndũrĩ na kanya ga gwĩka mahĩtia. Ndũkamake mami ithuĩ rĩu nĩtũgũetha kĩhonia kĩa mathĩna maitũ mothe ikinya gwa ikinya. Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Raja, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti, 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha, magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe.
ceceni ya Inoro TV. Karen, how are you feeling today? Ni mathaa ma kunywa dawa. Let me support you. Strong. Nice. You need to relax. Yes. Yeah, nĩ hĩndĩ thiĩte. We, atĩ ndĩraigua Njeri arakuire indo ciake ciothe. Arakuire ciothe nginya iria citaramũigana nĩ ũndũ wa ihu. Yona ndiretĩkia atĩ Kĩmeme aramũtwarire gwake nĩguo atarendaga kũmuona. Tũkuga atĩa? Nĩ athiĩ no nathiĩ maũndũ mathũka ndakacoke gũkũ. We, anyway, weekend ĩno ndĩrenda gũtwara ciana ciakwa ranji. Rĩu nĩ rĩciria rĩega. Rĩu weekend ĩyo nĩ ũgathiĩ wĩra? Ĩni nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Alpha kana nĩ agatigwo na cũcũ? Kana Niko kĩamũgĩire? Agĩrwo nĩ Niki nĩkĩ? Alpha ndagacoka gũthiĩ kwa Niki rĩngĩ. Na wagithi Niki ona angĩkagĩra Alpha gũkũ ndũkanamũheane. Nĩ waigua? Nĩ waigua? Niĩ ndathiĩ wĩra-inĩ. Ndegwa ni ndakwĩra ndiũĩ ũhoro wa Karen. Ni ndiũĩ kana nĩ araumire thibitarĩ. Babe, ithe tiwe ũrahe ũhoro. Fine. Ndegwa kĩndũ nĩ ngũkwĩra. Afu ndũkĩndũmĩra airtime. Come. Bye. Yes. Okay. Nĩ wĩta breaking news. Breaking news irĩkũ? Karen nĩ thibitarĩ. Karen? Yes. Kuma thibitarĩ? Yes. Ai maheni. Yeah. Maheni. Nĩ ndĩrakwĩra. Karen na nĩguo ararĩ mũrwaru arahana ta mũndũ kwambata. Ai, rĩu kĩmenya atĩrĩrĩ, araikara kwĩ gavana. Atia? Is that even possible? Ai. Then handũ ha gũcokio njera kwa gavana thaa ici. Ũguo nĩguo ndaigua Kusha akiuga. Ona kĩmenya Kusha akĩaria ndangĩhenania. No ngũrie kĩũria Mũkamie. Karen ti mahabusu. Narekererio atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Kana nĩ araheirwo bail? Ai, bail atĩa? Gavana ndakĩenda gũthiĩ kwĩ ũtwara yake mũthenya ũngĩ haha. Nĩ ona ndona haha Mũkamie.
uyu wothe urari mubango wa Karen nona nigetha ndagathi igoti-inĩ ona ũngĩtuĩria kĩmũnũ gĩkĩ kĩramũhũra kĩmũkora kĩramũhũra gĩkĩ toko ni Karen aramũrĩhĩte ani kũmũraga aramũraga nona na wena point yes any point leke thece tondu arĩrĩ no mũbango kĩrũnũ agĩra rũu biũ tondu auma kũrĩa Seychelles athi gwĩ Palace thecimena governor. What is that? Niki unique. Wachorera kujoera thimu. Sorry mono. No resirire ni nyabu aguthukirie. Well, wachirire nyabu ra koguo I don't think yes. Ndigwiciria nyabu no acore githemba kiu. Okorwo ti mukami ndiwe. But that doesn't matter anyway. Tondu ndakenda horo wakwa it doesn't matter. No horo zinyura ko stress. Kawakwite nake. What? Tiga no Orochi. Have you brought the file that I asked for? You know? Hana tenas. Nĩ kwega mũno. Ahana atĩa rĩu? Nĩ mwegega. No ndaraumũkania mĩario. O kahora, we just need to give her time. Nĩakũigua wega, nĩakwaria. Yes. Wamũhe ndawa? Wakorwo hĩndĩ ndarĩkia kũmũhe ndawa. Oh. Thank you very much. Karibu. If you may excuse us for a while. Okay, thank you. Karen. You'll be fine. You'll be fine. Tuine tũnyitanĩte tũmaririkanie we wakwa na niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro. Korato. Nĩ sorry mũno okorwo ndakwaririe ũru mũthenya ũcio ũngĩ. I am truly from the bottom of my heart sorry. Nĩkĩ ũrenda? Ngwendaga kũmenyithia atĩ this coming weekend nĩgũkorwo na Alpha. Oguo tu. Mũtingĩhotekeka. Nĩkĩ Nyambura? Why? Niĩ ndũrangwĩra maita maingĩ Alpha no mwana wakwa nani. Na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ũkangiria nyone my flesh and blood. No igua Nyambura? Kaisaro gĩte atarĩ aragia nda. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30.
Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩraririkanĩria marenda gwaka mahĩtũkĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019. Tuma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩyarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na faini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia ngungo iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa 3. Mũtwarithia wa nduthi kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ mũthigari Moro. Mĩhang'o ya gwetha makomishona a IEBC kũingĩra thikũ ya kerĩ. Katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima, aje na hiyo mali hapa. Tunaitaka sana. Kama ni kuja kubadilisha mambo, sisi tuko tayari, na mwambie kabisa tutampokea kwa mikono miwili. Bora tu tujue analandi wapi, tutakuwa hapo tumpokee, tumzungushi aone yale mambo na mambo yawe mazuri. Ishera rĩa President Ruto kĩrĩma-inĩ gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Na family ya Mũkenya watuĩrĩirwo kũragwo kũihũrwo nĩ mwĩhoko wa kũmona rĩngĩ thutha wa mĩaka 23. Gũkũ nĩ kuo Omega Mabati ũngĩtwarwo kũndũ kũngĩ umenye wĩ matha iheni. Ũria andũ aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩ megũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati. Maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twĩna versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na marangi ta royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red. Roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Thimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 Unit Plaza. Tajerai neke kirusia na ciakwa. Mami Wanjiru nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ. Nĩ aregete tũgũtue. Mami ni ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ Kiambu. Ukwenda atia mwana wakwa? Angũrĩre na njakire. Wakĩigua mũriũ. Na twaburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukangũtware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ Ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofisi ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visits ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Moa twarĩkia gũthika grandfather yake na gĩthi nĩ kwĩrwo twerirwo arora mwena wa Nanyuki kũrĩa monete wĩra ũngĩ. Eliud Maina Ngũnjiri, wewe mwana witũ, mwana wa gatatũ, na nĩtũkwendete mũno. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Otherwise, maundu ni mega, you are my number one. Karen, nori kana reburu. You loved that song.
no ririkane no ririkane kĩrĩa gĩatũmire wĩigue mũthenya ũrĩa Nyambura ni ndũkũnjĩrĩria ũrĩa ũreciria no igua nĩkĩ ũretua rĩu ũrĩa wĩna bata na Alpha na githĩ wikendi wengĩ ndwatĩrĩrie mĩbango nĩgetha ũthiĩ date na Sarogeti ũcio waku ũretua ũrĩa wĩna ihenya rĩa kũgĩa mwana haya changamka. What? Are you listening to yourself Nyambura? Ke mũgũrũku we? Ndĩ mũgũrũku ũreciria mbeca cio ũheaga nĩ njiganu cia kũrera mwana ndingĩhota kũrera mwana na mang'otore macio ũheaga. Mang'otore Nyambura mang'otore korwo mbeca cio ũhea nĩ njiganu ingĩikaraga nyũmba yakwa na githĩ ndwanjigĩrĩire haha mũthenya ũngĩ atĩ nĩ ndaharaganirie ũrata wanyu gĩkĩ ũguo wikare haraya naniĩ na niĩ njikare haraya nawe o ũguo tu. Nyambura ewe Nyambu maitho makwa mahenia kana nĩ Nyambura kana mũkana eterera tũgathiĩ ũguo eterera. What's cooking? Kuhana ate. Ndirarerio. Ndirakwaririe nayo ũtaranjoera thimũ. But I was busy. Busy doing what? Maũndũ ma bata. Maũndũ ma bata kũngira. Karen nĩ aramenyire ndĩmwe. Ikara thĩ. Karen nĩ aramenyire ndĩmwe. Karen nĩ araiguire. But naracokia memory. Ndararia. Na ndagĩtarĩ arauga atĩa? Tũmũhe ihinda na tũmũhoere. Okay, nĩtũkũmũhoera. One gwakwa mũciĩ. Nyambu niĩ ndakũrora wega niĩ ndewa nĩ wĩirwo ũraihu ndigithia no menye wathiĩ na mbere kwarĩria nĩkũ guo we nĩwe ũkuona thĩna Ngũgĩ ndigũkwĩra rĩngĩ tigana na niĩ. Nyambu ndakũrora ũguo ndĩona bado no wendete Nick. Nũ wakũhenia karĩ we mũndũrũme thĩ ĩno. Aiko basi ndũmwendete hora kiss. Come on, hura handũ wetigĩre. Yani handũ wa hũre kiss nĩrũĩ ũrahũra yani. Aikara gwaku atĩ na bataire gũkorwo njera. Nĩaraheo bail. Nĩ ũramũrĩhire bail. Na aragũikara thibitarĩ nĩkĩ kana nginya mũkawa-inĩ. Well, gũtirĩ ciara yakwa. Ndagĩtarĩ wa suggest aikare mũciĩ. Environment ĩrĩa amenyerete nĩguo acokie memory na ihenya. Nĩ ũrĩ mũrorage mũciĩ. Kwĩna nurse. But no nĩ wega ona niĩ njoke mũciĩ ndĩmũrorage.
Jumamothi ni atariki 29 mweri uyu. Hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Inyui cianari athikagirai aciari anyu thiini wa mwathani nigetha maundu maku magacire. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa mwonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi atariki 29 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Nyere ndiraigua uru ndirauga ndi mukenu ndiramenya gukenerera muno twatigana na toshu gutiri undu urathi uria ndirenda he mithemba itatu ya irio iria iriagwo ni ng'ombe mithemba itatu thara Cenjia ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ihinda rĩa kumenya maundu maingi gĩa na ucamba makiria na urumirire kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Riaki nĩ gatura kanini keigembe ya Kianda kaunti-inĩ ya Meru karĩa kaihũrĩtwo nĩ nduma ya kĩhana maithori igĩrĩko cia arwaru a kansa iria itigĩte bamĩrĩ nyingĩ na thĩna ũrahuha mĩrũri gĩtango gĩa gwetha ũrigiti na nduma nene ya mũtũrĩre ĩkĩinamia ngoro ciao kaimana. Inoro TV tũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo kũmũrĩka na kwenjera na kinyi kĩgirĩko gĩa itũra rĩa tũire na riri na rĩu rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa. Nyitanĩra na Waithĩra wa Nduati tarĩki 31 mweri uyu mohoro-inĩ ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya itũra rĩa kansa. Ani andu mangenagia matiri ngavo orona hanini ucio muiritu utigane nake piu na ndugacuke kumuteithia kone digiri na horo wa apiki fiu ithe ndacitete tumang'otore na kwira tine kwirire mona tere na uteithio waku baby mama etia kanyui muteme nako wait ko gina horo wa deke dige na fiu fiu aya tumia metu ni marameria heri mundurume afati komeria cia bogo Ndase goria tere modo maya uramumenyera kukiona yako na baby mama kana ngate ni ndina ciana kuuja we nama ni ndihana tawe we nama tikiri maki yumiria you never know. Kae akwa nguo ciaku ciothe leo kiwe nguo ciakwa njega ciothe ikoragwo gũkũ. Kaĩ ũtariũkaga? Ndiũkaga rwĩga kuuga ũguo ndiũkaga. We na Kĩama, you're my family na ndigĩriganwo nĩwe na ndiũkaga kũgetia. You should not get worried about that. Nĩngwendete mũno no menyaga ũguo ndingĩgũtiga. I'll be coming. I love you so much. Ndioka kumurura. Nick. Uhana atia? Watinda atia?
Anyway, ni sorry muno ni uria gwathire na mbere na girlfriend ucio waku. Direti Kenya Nyambura no iki kindu ta kiu. You know, she's so jealous. Gopu ni muracokanirwo na muiritu ucio. Mukami, what do you want from me? Anyway, kugeragia kuhurira Karen thimu. Na ndaroya. Ni junior umire thibitari na thaici ari kwa governor. Ngwiciragia no thinde muone. Oya kugoni na hoya guthakana. Nick. Thindwe ku ndingithio uguo. The current sister-in-law waku. Na nijue bado no ramwendera maundu mega. Koguo, so? Please no ndware. Excuse me. Nick. Hiya. Yani ni johi ya customer kira muhuko. Jase, customer akimitiga na nirihire. Riu urire thiriu. Yo ni mitugo hana atia riu. Ona ni johi we niwe mwirire gutigiria. Jase ndo akundehera msomo haha na gutiraga mbeca nini. Anyway, I'm not surprised. We no uri kindu giothe kingitigio ta nguruwe. Jose, niongerera mushara hote kwigurira johi yakwa. Nye. Nonete kiuria. Kani ndi muigaga, eh? Ama iskipa? Ndumuhurire thimu. Kadu na credit. Na ni urihagirwo ni kambuni. Andi ngwistaga mathaa makwa niki. We. Bethe Jose. Kiuria ndari sawa. Niki. Ugwara behave thiku ici ma, eh? Hena kaburuti handu kohekete gabati guthika kathu. Andu gatwika te mwira ni cireni ucio. Mwire ahekanya kau. Ndukamake. Ni kuigua wega. Okay. Just relax. Hello? Tawe kanore ndo makoe ne gwongoro ehana. Tawe kana wendo warata ne wendo wama.
Listen up. Koala Cakes is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Murimi ndugathinio nĩ ria muthemba o wothe makiria rĩrĩ ũreharĩrĩria kũhanda nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha yomagia ria muthemba wa nyeki na thawani mũgũnda-inĩ waku na nĩ ĩronekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Hũthĩra Kausha wone ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno. Kausha, ndawa ya kũmia ria muthemba o wothe kuma Kenagro Suppliers Limited. Go, go, go! Easter happiness all around! Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya maitho na kũhuhia. Rĩu no wamũkĩre ũrigitani wa gũthĩnjwo njĩreri. Mathĩna ma maitho hamwe na mĩrimũ ya ENT ta kũremwo nĩ kũhuhia na kũng'orota. Ũrigitani ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town. Barabara-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a kũrigania na Golden Palm Hotel tarĩki 31 nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte. Kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722-887596 kana 0728-317466. Hosea Nyakamuhariga 6 andũ akwa moraga nĩ kwaga umenyo na andũ nĩ morĩte mũno na makaheneka mũno tondũ nĩ marigĩtwo nĩ njĩra ya kwĩgĩra na ũmenyo. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Muna angĩkorwo na mani ndoragirwo nĩ mangũ ona ithuĩ tũtikũragwo nĩ mathĩna marĩa mekuo. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Gutiri undu tangaja mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV muthenya ungi mwega muno makiria turacemania ari muthenya wa Jumaa tariki 28 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 anio Jumaa ya muthia ya mweri uyu wa gatatu tondu jubeno egi tugakorwo tugitara mweri wa kana mwaka no uratiruka watinda atia na kuhana atia ni hinda haria gukurehera mohoro maitu thiini wa ikereka ria mohoro ma Inoro tha ithatu ari muthenya wa Jumaa haria tugikoragwo na maundu matiganite wambiriirie na maria mothe marahanikire thiini wa kiumia kigima na ningi tugathii uguo thiini wa ndereti itu na umuthi gukorwo na governor wa county ya Nyandarua wa tene uria wikaine ta Francis Kimemia na ningi anakorwo thirikari-ini na agatungata gwa kahinda karaya tukiaririria tu maundu uria mahana thiini wa thirikari thutha wa miaka 2 na nuthu ya President William Ruto tuonete ma minister magicenjanio mahinda kwa mahinda na angi magatiga nginya wira no mamwe maundu maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi kugo ndugathie kuraihu ngikorwo na kiurio giothe no wega wambiririe kunyandikira na kiririkane niturikagiriria na thande cia kiumia Martin Munene guku ni undu wa thande ni hingo turambiririe ikereka ritu ria mohoro ma Inoro tha ithatu na mbere ndaya maria tukuhaririirie Inoro tha ithatu mutwarithia wa nduthi kuhurwo rithathi ya mutwe ni muthigari Moro mihango ya gwetha makomishona IEBC kuingira thiko ya keri. Katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima, aje na hiyo mali hapa. Tunaitaka sana, kama ni kuja kubadilisha mambo, sisi tuko tayari, na mwambie kabisa tutampokea kwa mikono miwili. Bora tu tujue analandi wapi, tutakuwa hapo tumpokee, tumzungushi aone yale mambo na mambo yawe mazuri. Ishera ria President Ruto kirimaine guthie na mbere na kwariririo na family ya Mukenya watuirirwo kuragwo kuihurwo ni mwihoko wa kumona ringi thutha wa miaka 23. Da kunyita ugani ororingi witikarete twarane hamwe kwa githa giki kuria tugukorwo tugikurehera mohoro uria matinda makihanika umuthi riakwa njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania na Liz Wangari uria ni mwathiriri na njira ya ciko no ukiririkane kunyita itemi thiini wa ikereka riri ria mohoro twandikire kuhitukira njira citiganite turaririria muno makiria oro wigi ndundu ya ma minister guikara gicenjanagio na icera ria president gicigo gia gatagati we urona atia icera riu. Tabetobererie na afitha wa borithi mwena wa Moro county-ini ya Naikuru riu ni anyitetwo na agatunyo mushinga wake gukirikana ati ni ahurite mutwarithia umwe wa nduthi rithathi na kumuguraria. Edwin Keitani atigitwo na rithathi mutwe etereire riu guthie thieta nigetha thinjwo muthenya wa Juma toria mwandiki witu Alice Wangui aratariria. Edwin Keitani uria ni wa miaka 25 arahonia nguraro cia mutwe thibitari-ini wa Nairobi Women's muciĩ-ini munene wa Naikuru muthenya umwe thutha wa kwirikana ati ni arahurirwo rithathi ya mutwe ni afitha wa borithi. With a passenger who she told me to take her to Olepolos. Mzee akabaki ananiuliza maswali, mnatoka wapi sasa na bibi yangu? Kamwambia mimi sijui pale kwa lakini amenapata mimi stage, akaniambia nimpeleke hapa Olepolos. Mimi nikamleta, akakataa akakubali hiyo story. Keitani atariria ati arakuwete mutumia wa afitha uyu na nduthi no ndaramenyaga egwikora haceke na rithathi mutwe. Akaniambia nichukue mahindi kenye ilikuwa hapo chini, nichukue na meno ya mahindi na nisukume pikipiki mpaka huko nyumba yake. Mimi nikashika mahindi na meno nikasukuma pikipiki mpaka huko kwake. Ripoti ya borithi yugite ati mwikuirwo Sergeant James Kenei ni anyitetwo na mushinga wake ukoyo guku family ya Keitani ikoria ruhonge rwa guthurima uruti wira wa maafitha a borithi IPOA gwika uthuthuria wao na kinyi. Results zilipotoka sasa ndio ikaonekana risasi iko kwa kichwa. Haki ya kibinadamu ifanyiwe haki yake
ishughulikiwe, kwa sababu hata saa hii ile pesa tunatailiwa hapa natakana zaidi ya 800 ambaye sisi kwa familia kulingana na uchumi yetu tuko chini. Madagitari a thibitari wa Nairobi Women's maugite Keitani arakinyirio thibitari-ini ucio ena nguraro mutwe na neguthinjwo muthenya wa Juma niguo marute rithathi iria itigitwo mutwe-ini wake. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina. Tukitigana na icio, thutha wa miaka 23 ya kwaga mwana wao Stephen Munyako na uria watuĩrĩirwo kũragwo nĩ thutha wake kũrũa na mwanake ũmwe uria wacokire agĩkua marĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, na rĩu famĩlĩ ya Munyako ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ na ũndũ wa gũkenerera. Ũũ nĩ thutha wa kũrĩhĩrwo ciringi milioni 129 harĩ milioni 150 iria metĩtio nĩgetha ndagakorwo agĩitwo. Gĩtonga wa Mbũi ena riboti na makĩria. Thutha wa ruo maithori na kĩgirĩko kĩa mĩaka 23 gĩa gũcakaya mwana wao Stephen Munyako na ũrĩa ũrarĩ njera-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia etereire gũitwo, rĩu famĩlĩ yake no gĩkeno ngemi na ndũhiũ thutha wake kũhonokio. Stephen Munyako na ũrĩa ũnanagio ta Steve, rĩtwa rĩake rĩa gĩithĩramu nĩ Abdul Karim, ahonoketio kumana na gũitwo. Gĩkeno kĩa nyina mũmũciari gĩtingĩhota kũhithĩka thutha wa mũriũ ũrĩa ũrarĩ mũromo-inĩ wa gĩkuũ kũhonokio. Kila wakati nilikuwa naambia Steve, baba utarudi. And alikuwa anajazia kwa kusema kwa wakati wake. Nyina wa Stephen, Dorothy Kweyo, ũrĩa nĩ Mũkristiano, augĩte nĩetĩkĩranĩtie na itua rĩa mũriũ rĩa gũcenjia dini yao na gũtuĩka Mũithĩramu, ũndũ ũrĩa augĩte ndũngĩenyenya wendo wake kũrĩ mwana wake. Nione mjane, nimwambie mama binti yangu, because yeye ni umri wa mtoto wangu au mdogo. Sasa nafikiri Mujahid marehemu ndiye alikuwa rika yake. Steve ũrĩa wohirwo thutha wake kũrũa na mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Abdul Harim Mujahid kuma bũrũri-inĩ wa Yemen na kũmũraga makĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Nyina augĩte ũũ tiguo warĩ mũtugo wa Steve, kuona ndamũrerete o agĩkũra. Hakunishtui because vile nimesema hata babu yangu alikuwa Muislamu, mimi ni Mkristo, nimelelewa Kikristo, naamini Ukristiano, lakini pia naamini kuna dini zingine ambazo ziko na nguvu zake. Even one Bob that came through said, I do not have, but I want to be part of this. And that's something that we realized. Roughly, 150 million shillings. It's a lot of money, and you've tried everything that you could. You've called who you thought can help. You've written letters, and you don't know what else to do. Kanjo ya Aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ SUPKEM nĩĩkĩrĩte mũkonde atĩ Steve nĩaracoka mũciĩ thutha wa ngwatanĩro ya Aithĩramu kũruta faini ya ciringi milioni 129 harĩ milioni 150 iria irabatarĩkana nĩguo kũhonokia Steve. Maratathi ma visa ma Steve nĩ hĩndĩ maraharĩrio nĩ ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Famĩlĩ yake ĩna mĩto ya kuona mwana wao ũrĩa monire rĩa mũico mĩaka 23 mĩthiru. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Mbũi. Haya, na tũgĩtigana na ndeto ya Steve, ayuthi atatũ rĩu nĩ mahiũkĩte igoti-inĩ na marenda mĩhang'o ya gũthũrima arĩa othe mahoete mawĩra ma makomishoni thĩinĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka. Mĩhang'o ĩno ĩrũgamio, athitangania aya marauga atĩ ayuthi nĩ maikĩtio nja thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũcaria makomishona aya ona thengia wa aingĩ gũkorwo makinyanĩirie ikĩro, na ũũ nĩ kumona na mũthutũkanio wao thĩinĩ wa watho wa kũramata IEBC. Mwangi wa Maina ena ndeto na makĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũcaria makomishona arĩa mekũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka inyitĩte thing'a, ayuthi nĩ maikĩtie mateta ma gũtigwo na thutha mĩhang'o-inĩ ĩno, ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtindo wa gũikia ayuthi nja mwathanĩra-inĩ wa bũrũri. Ayuthi atatũ, Moses Kidi Mwanga ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa ayuthi kĩũĩkaine ta Interparties Youth Forum,
Angel Mbuthia uria ni muikariri gito wa rigi ya ayuthi kiama-ini kia Jubilee na Dickson Morara Omoke mahiukite igoti-ini makienda mihang'o ino irugamio orio makiuga gutire na utheri na waragania. Cira-ini wao moigite kuri na andu manyitiriire wabici cia muingi indi ni mathurimitwo kuihuria giturua kia muikariri gito wa IEBC undu uria ni mugaru wa watho. Hamwe nao ni Charles Nyachae, Joy Mdivo, Ande Rito na Abdul Kadil Rorot aria mari na mawira matiganite honge-ini itiganite cia thirikari. Ayuthi aya ni matetetia watho wa IEBC wa mwaka wa 2012 uria wathanite niguo mundu acagurwo ta chairman wa IEBC no nginya akorwo na uhigiriru wa wira wa miaka 15 na commissioner no muhaka akorwo na uhigiriru wa wira wa miaka 10. Ayuthi aya moigite mabataro maya ni marathitukania ayuthi na mithingi ya miaka ona makinyanirie ikiro ingi. Moigite ndudu ya gucagura makomishona imerite ndino na muyuthi uria kinyanirie ikiro cia kuhungwo ta chairman no umwe tu uria kinyanirie ikiro cia kuhungwo ta commissioner. Aria mahungitwo ta chair ni agatagati wa miaka 45 na miaka 67. Rire makomishona aria marathurimwo ni agatagati wa miaka 32 na miaka 71. Athitangani mateterithitie kurare na ayuthi 219 aria marakinyanirie ikiro indi maratigwo nja ni kwaga gukinyaniria miaka iria irendekana ya uhigiriru wa wira. Ukiri uguo ayuthi aya atatu marenda igoti gwathana gicunji gia 6 murango wa 2 kia watho wa IEBC gitiratwarana na gatiba. Ndudu ya gucagura makomishona ni irathutukania ndirakuruhania na ndiri na waragania. Oho marenda igoti guteaniria mihang'o ya gucagura makomishona. Ndudu ya gucaria makomishona yathoyanire mieke weru na muthitangani wa gatatu Morara Omoke akuruhanio gatagati wa aria mekuhungwo. Hindi oyo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni andikire President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akienda atongoria a mung'ethaniro makuruhanio mihang'o-ini ya kumba weru IEBC ta uria kwaiguanirwo ni kamiti ya miario ya kibũrũri ya NADCO. Kalonzo oigite mihang'o eno ya kwaga gutwarithio na njira ya uma kihoto na waragania thutha wa uhiki wa ciama cia UDA na ODM. Kalonzo oigite kwaga gukuruhania atongoria a mung'ethaniro ni mwihithaniro uria waya gucungiriria a Kenya kwaga kuiganira na uria mihang'o iratwarithio na mbere. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tuli o hau ha IEBC andu atandatu na aria maranyotera giturwa kia makomishona ni mathurimitwo ino ari thiku ya keri umuthi gatagati ka aria mageririo mutaratara-ini uyu wa muthenya wa umuthi wa mwandikithia wa ciama cia kiuteti Ande Rito, mutumia wa gavana wa Marsabit Alamitu Guyo na ningi uria wari muikariri giti wa ngwataniro ya arutani cukuru cia secondary Alfred Idimuri. Masawadia wa Muriithi ena ndeto na makiria. Thiko ya keri ya kuthurima atandatu aria maramereria mata itura cia makomishona a IEBC. Ahmed Sheikh Takoe niwe ubingurite giikaro giki akithurimwo ni kamiti ya mwanya ya uthurani rungu rwa muikariri giti Nelson Makanda. Takoe akiuga agigia kanya ga kuthurwo ta komishona agatigirira ni kwagia na wiguano mwega gatagati-ini ka makomishona na atongoria angi thiini wa IEBC. Probably what I see is that there could be a gap in terms of how the commissioners, the internal I could not actually trace the charter of the board to see how they are relating to each other. Alamiti Guyo Jatani, mutumia wa gavana wa Marsabit erite kamiti ino ati dare aikiogono na ni thutha wa gutindeko ni kamiti ino ataririe kiria kiathire na mbere riria mabombitha a DCI mabithukiirie musigu wake makithuthuria kura gwa ciringi bilioni 8 kaunti-ini ya Marsabit. The lead officer assured me that I was not under arrest. I was not under investigation. All I needed is to sign for the inventory in the absence of my husband. I followed them, I signed for the inventory and came back home. So for the records, I was never arrested. Thank you. Albert Nguma marina Alfred Indimuli uria wali muikariri giti wa ngwataniro ya arutani a thukuru cia secondary odumwe na Ali Nur Hussein matariirie ati mathomo kuri muingi mbere ya kithurano ni marabatarania niguo muingi utauko mitaratara iria irugumagiriro. I would want to engage more
in ensuring that my stakeholders are well informed by having constant consultation meetings. Wamuthia kubongo maburi ouma mwandiki wa ciama cia uteti Ani Nderitu akiuga ndangiamba gutiga wira uria anyitireire ibinda-ini riri wa thirikari amundabeto utheri wa gukorwo ati ni athurito kumana na umenyeru wake wa wira. Nderitu augite ni mundu wa kurutithania wira na muingi na kwa uguo giki ni giturwa angibokero. Yes, I am eligible because your advertisement said appointment. Here you are not appointing me. So there's a process of appointment. When it reaches that process of appointment and I qualify, then I should resign. Appointment is different from attending an interview. Sana Mr. Takoi. Na riu akenya no metereire macokio kuma kuri kamiti ya mwanya ya kuthurima makomishona a IEBC niguo gutariria namba ya andu 105 aria meyandikithitie bau kabere, na riu namba eno ni cenjetie nginya namba 111 andu aria megukorwo makithurimo o nginya tariki 25 mweri twerekeire. Ngiribotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Mureithi. Haya, teda tuikirie mwakigwa beũ njithi mutikinya na iri ikiro cia giturwa kiu twambe tuthie thoko yacokereria thie na mbere na kunyandikira. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wewe ũritaĩte
kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagina cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakĩigua mũriũ na toburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Ni mehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Nyereu ndiraigua ũru ndirauga ndi mukenu ndiramenya gukenerera muno twatigana na toshu gutiri undu urathi uria ndirenda He mithemba etatu ya irio iria iriagwo ni ng'ombe mithemba etatu. Thara Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku ũkenerere makĩria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩra iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Gatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩhang'o ya waki wa thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Nanyuki no ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa onjoria a irio ũndũ ũmwe na matunda matanyĩtwo kũgĩa na wariĩ thutha wayo yarĩkĩrĩra. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria thĩinĩ wa icera rĩake rĩa Nanyuki ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Imwe ya tabarĩra iria mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũcerera icera-inĩ rĩake rĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ thoko ĩno ya Nanyuki na mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno rĩu nĩ nyitĩte thing'a makĩria. Mũrũgamĩrĩri wa waki ũyũ Geoffrey Mwirigi augĩte gũkinyĩria rĩu waki ũyũ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100. We are now at around 65% of the works done, and it is comprised of a market. There is an ICT hub. There is also a meeting room. There is a creche. Creche ni mahali ya kuweka watoto wachanga, wamama wakiendelea kufanya kazi kwa soko. Na pia kuna sako kwa hii market. And contractor amejaribu sana kwa sababu tumebakisha only 35%. Ni waki unyoteirwo muno ni onjoria guku makiuga ni kwandura mieke yao ya wonjoria na magatũgĩria thirikari ni waki uyu. Ningenete muno ona horo wa guka ona horo wa kuga we mwenyewe ni aroka we mwene kuona wĩra ũrĩa ũtete thĩinĩ wa kaunti ĩno. Muradi uyu ni wa gũtũteithia mũno tondũ wa mbere thoko nĩ ĩkũrĩtwo ĩrĩ ya makonia na mavati na matangari marĩa wonaga macurĩtio kũu thoko-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ndĩrona ũrĩa progressive ĩrathiĩ nĩ tũrakĩrwo thoko twereirwo February 2 nĩ tũrathiĩ ona gũtuĩka duration no ĩrathiĩ nenehete no ĩrathiĩ o kahora no ĩragĩakwo na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio. No na kũrĩ ũguo nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri agĩũka oke na kĩhonia gĩa kwambatĩria wonjoria nĩ amu ũkoretwo ũrĩ mũkunderu mũno. Thoko ĩno ya tene andũ mationeka tondũ wa makonia tondũ wa mavati macio marĩho no thoko ĩno ĩrĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa rĩera na wariĩ no nginya ũkorwo kwĩna mbeca tondũ thoko no nginya mũndũ athiĩ kĩrĩa kĩronekana.
manine ndatarajia giukari akorwo na agitwira undu ugukorwo ati uracokia biashara itu kana ya traders biashara niracoka iguru makorwo na kindu muhuko. Waki uyu utanyitwo kurika mweri-ini wa gatano mwaka uyu. Handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Karia Laikipia makare na undu wa gukenerera na turio hau atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto ninge matongoretio ni mutongoria wa rege thiini wa bunge ya guku bururi-ini Kimani Ichung'wa ni meranĩire ati icera ria president rigukorwo na umithio mama hamwe na ninge kumurika gwa tabarĩra cia uthii wa na mbere thiini wa gĩtarũ gĩkĩ. Nakuo kaunti-ini ya Nyĩrĩ Gavana Mutahi Kahiga ona thengia wake gukorwo ari muthiriti wa hakuhe muno wa munini wa president wa hau kabere Rigathi wa Gachagua augite ati ni makeyumiria kwamukira muthamaki Joseph Wachira na ndeto ino. Igongona-inĩ rĩa GAF rĩa kũheana ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi gũkũ mwena wa Kamahoha Maragwa nĩkuo atongoria aya moete kanya gũtarĩria mũingĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maregere thirikari-inĩ. Ingĩtwo mũka wa Ruto na thoko ya Sabasaba ĩrĩke kaba njĩtwo mũka wa Ruto na thoko ĩrĩke kana tiguo njĩtwo mũka wa Ruto andũ a mũtitũ wa Karũa kũrĩa president arĩ kũhanda mĩtĩ ithe ndamwĩrĩire thitima hingo ĩyo rĩu githĩ matirekĩrĩrwo thitima tũkĩmanongorĩ bara iria cianyu irarũgamĩte ihingũke irute gĩeramire ndĩtikabanga ngĩtĩka kĩmanongo inyuĩ nĩ mũkũnjĩta kĩmanongo njĩtai. Marauga kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo kĩombire thirikari na hanene gĩtiagĩrĩirwo kweherera thirikari na gũtiga eroreri magĩthiĩ na gĩkombe. Niĩ ndaugire ngũikara na ngũtũra nyũmba ya mũthamaki nĩgetha ngamwaragĩrĩre nĩgetha ngamwarĩrĩria ũhoro wa baraba terĩa wa Kambere auga ũhoro wayo Kamago ĩrĩa nĩguo andũ aitũ na tũtikuma thirikari-inĩ mũkĩrĩrwo ĩrĩa ĩgoka mũteinya mũkinyĩrĩte cigana wanga mũkinyĩtie ũrimũ hau inyuĩ. Kwanza ni hakikishe mko na maji katika irrigation scheme. Namba 2 ni hakikishe munapewa heshima katika kufanya ile kazi ya ukulima. Gũkĩrĩ ũguo marauga he bata kũnyita ũgeni President Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makiuha mũingĩ gũkeyumĩria. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gavana wa gũkũ Mutahi Kahiga thengia wa gũkorwo e mũrũmĩrĩri kabũca wa Rigathi Gachagua ũrĩa wahagũrirwo nĩ thirikari o ĩno kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnini wa president arauga kuona kwĩna mĩaka ĩrĩ ya kĩgĩna yatigara rungu rwa thirikari ĩno matingĩte ũtarĩ mwatie. Ni kusonga na kasongo. Ambie tuko hapa tutakuwa tumemsubiri kwa mlima asiambiwe hatumsubiri na tuna uhakika kwamba katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima aje na hiyo mali hapa. Tunaitaka sana. Kama ni kuja kubadilisha mambo sisi tuko tayari. Ngiribotera Inoro TV kuma Kamahoha Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Jitekeria toyo ingire thiini wa thoko tumurike mathogora thiini wa thoko citiganite. Umuthi tukumurika mathogora ma indo thoko-ini ya Siakago thiini wa kaunti ya Embu na thogora wa indo citiganite thoko-ini ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga. Tukianjĩrĩria thoko-ini ya Siakago nyanya kiro ĩmwe cirendio ciringi 70, thũkũma kiro cikendio ciringi 30, spinach kiro cirendio ciringi 70, waru kasuku ni ciringi 120, kiro ya gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ ikendio ciringi 100, gĩtũngũrũ kĩa mahuti kiro ni ciringi 80 na kĩo gĩa saumu kĩmwe gĩkendio ciringi 30. Karati kiro ĩmwe ni ciringi 100, minji kiro onacio cikendio ciringi 100, kabici cikendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80 kũringana na ũnene wayo. Kiro ĩmwe ya terere ikendio ciringi 40, nayo kiro ĩmwe ya biribiri mũthemba wa hoho ikendio ciringi 50. Thoko-ini ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga waru ikonia cirendio ciringi 5,000, ndoo ĩmwe ikendio ciringi 700, gĩtũngũrũ kĩa mahuti kiro ikendio ciringi 50 thogora wa wholesale, nayo ngunia ya karati ikendio ciringi 5,000 thogora wa wholesale. Ihinda-inĩ rĩu nyama kiro ĩmwe ya mbũri irendio gatagatĩ ga ciringi 840 na ciringi 1,000. Onjoria makiuga atĩ maramatha mbũri ciao kuma thoko-ini cia Iciara na Ikamba-inĩ. Ngĩkũmũrĩkĩra mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.
tigiriganirwo ni endi ya mathako na timu ya muthako wa gonya ya arume athaki mugwanja o mwena niyo Shujaa na ihingurire mbitika cia ligi ya thi ya muthako uyu na mukondo wa Hong Kong na uhotani wa pointi 19 kwa kifugu igithaka na Spain. No Kenya ni cokire yate ngucanio ya keri igithaka na timu ya Ngeretha thutha wa gutorio na pointi 12 kwa mugwanja. Shujaa moire utongoria wa pointi mugwanja na noti kuhitukira try ya Patrick Odongo guku nake Nigel Amatsia agifunga conversion na kuhe Kenya utongoria wa pointi mugwanja. No utongoria ucio nduna ikara muno wacoka gukanjwo ni Ngeretha riria maumire thutha na kwandikithia pointi mugwanja kwa mugwanja. Kenya muthenya wa rucio magathaka na Faraja na muthenya wa rucio thaa 11 cia rucini na kuria uhotani ni ukamahe tigiti wa kuingira thiini wa gikiro gia quarter finals. Congo, one of the best names on the circuit. They're going to chip forward, looking for the try. Here is Luke Mason. Tucoke guku bururi-ini na kirabu gia Talanta FC riu ni ya namba 14 thiini wa ligi nene ya guku bururi-ini na pointi 26 thutha wa kwanura Sofapaka na bao igire kwa kifugu. Ngucanio ino igithakirwo mwena wa Dandora. Bao ici cikunikirwo ni athaki Bernard Othiambo ndagika-ini ya kana gibindi kia mbere uku nake Emmanuel Osoro agikindira utorani uyu mbere ya rifari ahutitie firingi ya gutiria gibindi kiu. Sofapaka ni akana na pointi mugwanja mbere ya FC Talanta. Kini bado anapambana Bernard Odhiambo, Edward Monjo Njimo, amandelewa Jaco Nganya, Amfrio Chieng Mieno, na upaisha huko juu. Yupo mtalam Kevin Owino, Taiwo Dongo anakataa, Edward Olak! Na hatikire ndataga twakinya thiini wa kahinda gaitu ka ndereti na utoria urona thiini wa studio citu. Gavana wa tene wa kaunti ya Nyandarua mutongoria wa thirikari-ini gwa kahinda karaya ni akinyitie Francis Kimemia no tugukorwo twi nake thutha wa kahinda gatari kunene. Koguo ndugathie kuraya, ciuria ciaku ni ciambie kuingira njira-ini citiganite. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njoe ne onyendete ta kioguo gwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimetwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sai muhio so muhio karibu customer. We mama umatutrele sai. Wae duni ni ureta mama. Yo ne boss wi. We kira ne muthiri wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kile thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira Jeni. Kuria Imararant. Uratura mugunda-ini ugakinya ka ukehura sarofi chacha. Ukiugo scroll thimu guo ukanegererio title. Imare no iku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Huku ni ku Imararant. Karibuni sana.
migunda itu ina mai thitima ne kuheririe rami twina migunda Jujafa 750,000 Matu 199,000 Malindi 75,000 deposit ne kuma ngiri 15 icio ingi ukarihana meri 6 turere thimu 0717 444 333 shamba kwa wote title kwa wote. Moa twarikia guthika grandfather yake na agithi ni kwirwo twerirwo arora mwena wa Nanyuki kuria monete wira ungi. Eliud Maina Ngujiri, wewe mwana witu, mwana wa gatatu, na nitukwendete muno. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Riaki nĩ gatura kanini keigembe ya Kianda kaunti-inĩ ya Meru karĩa kaihũrĩtwo nĩ nduma ya kĩhana maithori igĩrĩko cia rũaru a kansa iria itigĩte bamĩrĩ nyingĩ na thĩna ũrahuha mĩrũri gĩtango gĩa gwetha ũrigiti na nduma nene ya mũtũrĩre ĩkĩinamia ngoro ciao kaimana. Inooro TV tũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo kũmũrĩka na kwenjera na kinyi kĩgirĩko gĩa itũra rĩa tũire na riri na rĩu rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa. Nyitanĩra na Waithĩra wa Nduati tarĩki 31 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya itũra rĩa kansa. Mwathani nĩndarengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ndoka ndĩnyihĩtie ũtanando yogĩmbĩ Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ we ũndokageria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai atĩrĩrĩ ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ ũndiragĩra gĩthini gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789#. ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya o wa Jumaa na ũmũthĩ ndĩna mũthuri ti Francis Kimemia thĩinĩ wa studio citũ mũtongoria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gavana wa tene wa kaunti ya Nyandarua na anaruta wĩra thĩinĩ wa thirikari gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Thengiũ mũno gavana nĩ ũndũ wa kahinda gaka gũka studio cia Inooro TV. Watinda atĩa? Ndatinda wega na ndĩna ngeithi nyingĩ cia andũ a Nyandarua asa murataguo Bishop Macharia na njira ngũgeithie mũno nĩ ndamuona ndageithĩka andũ a mũciĩ tukimana mamu kuu mũciĩ na andũ nĩ ega Nyandarua andũ nĩ ega Nyandarua nĩ kwambĩrĩirie kuura andũ mambĩrĩirie kũhanda maretia fertilizer. Karibu sana na gĩtũmi gĩa gũgwĩta gũkũ rita rĩngĩ nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere wanakorwo thirikari-inĩ gwa kahinda karaya gavana na ũkĩruta thirikari ya president waiganona na ũgĩgĩkorwo ningĩ wĩ mũtari mũnene wa president gwa ihinda rĩmwe ũngĩrora wega maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre na especially wa cabinet secretaries cabinet ĩno twĩnayo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere mĩaka 2.5 tũcenjetie maita maingĩ mũno.
Gutike ndukira thina mbere stage gitari gikika thiini wa bururi uyu. Ministers no macenjio kuringana na uria bururi ona ko githii na mbere kana agenda iria cia thiini wa thirikari na asa agenda cia thirikari rathana na kana tari watuika opposition ni maikurehe ministers adu matuike matonye thiini wa cabinet magitonya no mwaka mwe metodo katiba detekreti makiria na mbere agirire ya ma minister no the logiko weho ni magithii uguo muno na public service ikoro ti stable todo kira kimata muno ni ona ti ministers muno ni the public service kana mawata kuruta wira magi no kuruta wira turecio acio no maruta wira ti ma minister ni kuyana directions na ukihana uria mwerekeo general uria guthina no mundu make sure mundu ni athoreko thini wa thibitari ona kana sha icio ni aruta wira ni aruta wira thirikari koguo tu akumacenjia muno anazo bakamashenjio nigetha minister akorone tu ni magitwikire chief officers tatene ndeito mari politicians riu neo CEOs neo matongoragia thirikari ora PS atongoragia thirikari koguo aikone mathi muno then thirikari no yagage todo ndagakindiria kumenya policy hana te shumire naku either sha department kana eno especially koma manager koma ikora kuma thirikari ni na maikone mamenya kurathi na mbere ugo kumacenjia muno tiwega muno ninge komaiga muno still nakuo nakuo tokwega nigetha makahota guthii kuru kungi makamenya ura thirikari yathi na mbere kuri na andu marauga no horo wigie delivery ya ministry citiganite no ikorwo iki affect ni undu uyu wa guikara magicenjagio angi nao makagiu President William Ruto niki kiratuma yake maundu maya mothe kai hena kaguoya ka muthemba ndwisha niguo oguo ndoiga rĩngĩ tarũ ũrĩa ma decide me kunyitana na mekuya ministers a Uhuru na namwe a Raila Odinga definitely no makagira rutire amwe ara marariku tondu ndagikire ma minister mongerwo gukira ũrĩa magio no gũkorwo mahana of course kiria kinene maroka niki gatuma moime na kũrĩa moke gũkũ na kiu nikio kifata muno kurora tondu thirikari ithuragwo ikahe ukura ni andu tondu ni maigua ideology cia kana meciria mao nimo gutwarithia thirikari ona mbere no gukigia thina ura koragira na mathina maingi kuma Kenya Kwanza moka na mbere na mareciria magire uteithio kuma kuri Uhuru na Raila then definitely no maka kugia na changes issue urona so kiuria ni kana megucenjia murutire wa thirikari amarokire thiini to ne andu aingi makiria ma dikana na dukani makiria manana hamwe na marokire recently kana megucenjia murutire wa thirikari na kana hasa kana maundu ma mathini wa jiku kiu nikio kivata muno maundu mathini wa jiku kana cost of living kana thibitari kana mafafara kana mai kana thitima kutanya ndarwa maundu macio ndagweta maundu mara mereirwo wananchi kana western na igwa ciao kana coast kana northeastern andu othe a Kenya kana maundu ma mereirwo ni megwikika andu mekuona thirikari kiruta wira yagi no gukorwo kiruta wira na thirikari ithuragwo nigetha irutire andu wira na thirikari ithuragwo na ideology yayo kana manifesto ya moka nayo unyinge magishoka manyitane na kiama kingi no makamake integrate matukanie ideology iria neno to handshake tu ya moko ni handshake ya meciria mara ma Kenya Kwanza tumeka campaign na meciria ma Azimio meka campaign eto wakinyitania meciria meri mukena blueprint ora tukira hida ya Raila na Kibaki mukena meciria rimwe mu implement ke ona rigio kiana changes ya ma minister ngirikano na hida ya Mzee Kibaki kwa andu marutirwo angi magiuka na tuko twina hido utia kina na limit ya ma minister tuko ma minister ku 40 something na governor ngirora CSS kana ma minister aria mekuo ni maroneka ta tararutithania wira wega na ma PSS aria mekuo nituonete ngucanio na haria ringi PS arario ukaigwa nake minister ario kariki tutari na harmony thiini wa minister na PSS magu no koma kuruta wira me kindu kimwe na nikio igwa gukirwo cabinet ikoragwo ina collective responsibility othe makome na PS members ya cabinet ona kumatithia cabinet ini
Mene party ya cabinet ukeri oro cabinet ya thirikari ni PS na minister asoba cicio cieri kuo magi no gukoma kiruta wira me kindu kimwe ndigota kuga nikigituma turige gatheti ni ciandika maundu tangimenya kana ni mama no PS na minister mai komate kuruta wira undu umwe yo ministry ya thira na ndigota kwa chief agenda ciayo matigota kwa chief target ciao gobunto tukirikia ntukuria kana to no ana moimana kwa azimio moka thini wa Kenya Kwanza ni mekota guthodeka onako ni performance contracting thini wa thirikari target cithodeku ako ni area health mundu no yuria nikigato maikare hidene ne uguo matemata ku fix tuwe kidu tasha tulige expect moka gutethia thirikari ya Kenya ya Kenya Kwanza within a month issue no ko sorted out netha makiona kiko ina mare value thini wa thirikari kunu no igenda kuona kugo minister kwa kurutera na PS usho no tioro wagi uno koroki ugadiri magi uno koinuka mushi eko matikota kurutera hamwe president agi uno kumaingata todo amathuri moke marutire wa 90k wera you can imagine minister ta agriculture kana minister ta health minister kana security butukate adoshi matire utawera mudo kumiano wa muno no wajiko na jiraju muno kugo how atiki itheru asha uti andu agitikiri itheru atukuge na itheru ria thirikari at that level nditikaria goria kiuria kingi uhoro wigi president na niturakorirwo tukiona njokanirio ya miario ya president na CS wa hau kabere Justin Muturi na macungiriro arakorwo akiinuka reherera ministry yake ya uruti wira wa muingi na hihi CS ni afati gukorwo agikosoa president kana tondu kuroneka ta aramukosoaga muno na macungiriro araumira Muturi ni murata wakwa na president no murata wakwa no igishokia na kuga ati munene wa bũrũri ni president na gikoe minister no igwe ndukwata kuruta wira na president the best thing ni kwehera ni ku resign wehere tondu wafishia minister no wafishia ni muno kuma president wafishire giogu waru efata muno ni minister ishinge shikuo no ikero shivata no kuma we president na ministry irago no kwekere maendeleo thini wa bũrũri koguo wikinyete ati minister no macokanie na president ni mutino muno ne ari bũrũri uyu tondu minister ucio agi no kwakirutira mwananchi wira na kiregiwa ni tondu ne areheririo tureke arute wira wake na tukireke urorokire nake tukione nake uroria ono wagweta kindu gia bata muno makorwo makisainithio uria marenda gukorwo makiruta wira gwa kahinda gokite tondu twatigia miaka 2 na nuthu. Haya, thank you ni undu wa gucangira hau. Tuingire uhoro wigi President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza nima thutha wa guthiuruka icigo citiganite thiini wa bururi wa Kenya kiumia giki kingi ni araingira thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Turona Wajiko wa Mount Kenya na marakara aria angi nao marauga turenda kuona wira ukirutwo andu mafatie ku expect ke tondu onawe hingo iria wari thirikari-ini mukugitua guthie handu aikaria mafatie kuya undu na njira ya hana ati ona wanakorwo i governor no kanyita ugeni president wa mbere kiregira kuona ati kuria president airo tugiwa hero support nene muno apart from Rift Valley Mount Kenya region na kwari urata munene muno na good ujaga gatagate ka adu Mount Kenya na president William Ruto na kira kifata ni kuyuria niki githukite ona gushe itura president agithie kudu ukaigwa kwedo kireto presidential visit ya region ta Mount Kenya iyo ni project ni muno thini wa thirikari iguthuku래 changirwo ni alama handoga president alama muthondeka gara briefs ciake kana cia security kana cia maendeleo kana cia andu aria gukora ku mundu mathumbũrandu uti undu taru atoy egukora thini wa kura mashinani no kira yatumire kugia na marakara macio magakoma ingihete uguo kunekio agu no guthie kwa address kwi maendeleo erire andu a region iyo itu na ni jui no makakoro agithie kudu president agithie kudu na kwa kuite kiondo giake ya guthie gukora ciana ciake kuria agithie na ni jui andu Mount Kenya kirengeda kumuria ni marke president yoke marke earia oka kana kuri concern mari concern niguo tungenda no tuli mwisho horokiria juu ya Mount Kenya mendete ni maendeleo mundu ma tariki iyo kwa nyama na micere na ndu icio ti
priority cia andũ Mount Kenya. Andũ Mount Kenya mangiona kuona ciana ciao cie mawĩra, thibitarĩ nĩ iraruta wĩra, barĩria ciana nĩ iroka nĩ cia mau kana nĩ cia kunyithania ma county, akwa nĩ mũcera wao kana kahũa kao kana macani kana waru cia Nyandarua kana Perethram ciana citũ mawĩra, na kuona atĩ andũ matirabutwo mawĩra kana matirona mathĩna na kwĩna equitable thĩinĩ wa maguna mamwetere oke na nĩnjũĩ onake agĩũka nĩ ũkũrĩtwo akũnĩ Nyandarua nĩ mũndũ erĩire andũ a Nyandarua akũnĩ barĩcio cia mau kana thitima iria gũtarĩ kana ciana citũ mawĩra nĩ kazi kwa vijana maũndũ magĩkoma the cost of living nĩnjũĩ nĩ kwa issue na nĩ andũ othe Kenya ng'ima kana kawa na macani na kĩ ciarĩ ciongererwo mathogora na ciendeke kana mathĩna macio nĩnjũĩ netwo brief ũguo kĩrĩa ingĩenda kũria andũ Mount Kenya mathikĩrĩrie akokora andũ marenda kũngana atĩ mamugĩrĩrie no nyende kũmera matige ti necessary tũithuĩ twĩtwakorwo tũkiugĩrĩria athamaki ona rĩa Moi anacera Mount Kenya rĩa kwarĩ kũru makĩria ona ndarĩkĩrio ihiga ũguo no nyende kũmera mamũreceive maiguĩre kuga gwĩciũria makĩmũria tondũ nĩ mũthamaki witũ nĩgetha tũkĩona nĩkĩ atũrehera maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ marĩkũ ekwata kũhingia na nĩ kinya rĩ nĩ marĩkũ ekwambĩrĩria no hasa tarĩu marĩa merĩirwo andũ agĩũka macio nĩ mekũrĩka na hĩndĩ ĩna na moneke makĩrĩka ndiũĩ andũ a Mount Kenya mena thĩna na president ati just for the sake of kumugura thegio governor tukirikia ndenda gukuhe ndagika imwe summarize ndomereri yaku kuri muingi especially wa Mount Kenya mbere ya icera ria president rĩngĩ kaundu kangi ukwenda kuga ndagika imwe tu governor gwenda kuga kuria andũ a Mount Kenya mareke president acere itura ritu mamuthikĩrĩrie andũ matige baro na mahoye Ngai tũrithio tũrahoya Ngai andũ mahoye na Ngai rũgendo rũu ndũkarehe umithio na tukona region itũ tegũtigwo na thutha kana indo citũ igĩthiĩ kũndũ kũngĩ atĩ tondũ hihi na andũ nĩ njũĩ no mende gũthũkĩria Mount Kenya ona moke mathũkie kuma igĩrĩrie matũmĩte Mount Kenya tondũ kũrĩ andũ matendete na kuona andũ agitũ magĩteithĩka andũ aitũ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ no matiendetwo na tũtingĩenda rĩrĩa raici yoka gũtuĩke nĩgĩrĩirio na kumbe mamugĩrio na ti andũ a Mount Kenya nĩange nĩgetha indo iria cingĩũka Mount Kenya cithiĩ na kũu kũngĩ nĩ njũkũrĩ andũ makorwo mategete ũrĩa indo itangĩũka kũrĩa gwitũ kũu no nyende kũmoria nao matuĩke andũ ũgĩ na nĩgetha ona ithuĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ na tũrĩ andũ a Ngai tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe na tũmũkaribishe kĩthi andũ a Nyandarua andũ mena gũcoka kuo nĩgetha tũrĩkie maendeleo marĩa meku matahotete kũrĩkĩka kana nĩ bara cirote gũthũka na macini citũ nĩ ciaremire ndatiga ndagũra macini nyingĩ mũno makĩrĩ ma 50 brand new machines na rĩu andũ nyingĩ marorete gũcoka ndoro-inĩ no nyende kũmeria andũ a Nyandarua tondũ ngĩrĩ gũkũ metekere kwanza metekere kũreceive president tondũ Nyandarua nĩ kwega na kuo na gwetha mũingĩ umakuo. Thengiũ mũno Governor Francis Kimemia Governor wa tene wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV na ngwĩhoka wacoka nĩ ũkũgeithia aikari a Nyandarua ngũmageithia tumĩte kaunti ĩmwe. Asante tukwaria aya kurĩrwo Inooro TV mbere ya studio ndĩrona Martin Mũnene eharĩirie wega mũno makĩria na thande cia kiumia nĩgetha atumenyithie kiumia gĩkĩ kĩrahanaga atĩa kuma kũrĩ niĩ gĩa na weekend njega njĩtagwo Gĩcimo Joseph. nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ceceni-inĩ ĩno hotani ya Inooro TV na tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha tũkorwo tũkĩrora marĩa makoretwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩoerera hau Gĩcimo Joseph akorwo agĩtirihĩra mena ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Nyandarua na tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ũndũ ũmwe ũrĩa ũhanĩte mũno ngwĩciria kamacini gaka nĩ ta kena thĩna no nĩ njũĩ Regina nĩ aratũthondekera nĩ wega
no uria udumwe ukoretwo ukihanika thiini wa kiumia giki na ni ugukorwo ugithie na mbere ginya makiria ya kiumia giki giukite ginya gatagataini wa mweri wa kana ni uhoro wa guthurima aria magakorwo magitereba githurano kia mwaka wa 2027 andu aria marakorirwo a mbere guthurimwo marari aria marakoragwo makimatha giturwa gia chairman na kurari na andu 11 marari na wendi kana moronanitie wendi wa gukorwo magitongoria commission ya ithurano na mihaka IEBC na acio ni makoretwo makirorwo na maretwo mere ni megukorwo makineo president akorwo agicagura umwe gatagati kao ta muikariri gite wa IEBC no riu andu angi makiria 100 andu 111 ni meyumiritie na ni megukorwo magithurimwo o muthenya nigetha makorwo makiruta makirorwo wigirereki wao na aria megukorwo magicagurwo maheo mweke wa gukorwo magitungatira bururi uyu ta ma commissioner na megukorwo mari andu atandatu reke tukorwo tukigwa eri aria mareyumiritie gwetha giturwa kia muikariri gite. These are serious allegations. Very. Putting the serious allegations of your involvement in the gold scandal. Yes. And maybe you can have a chance to clear the air. The firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and, get into any kind of practice. Every month I am earning $2,000 for doing nothing. Because it's called the intersessional something that you get paid every month. So I thought long and hard, and I o mundu wothe uraumaga kana urakoragwo agithurimwo ni aroragio ciuria imwe ndito na cio ni amwe aria mareyumiririe na tugithie na mbere ni ati ungiikara thi muno kana athungu maugaga ungitura thi no muno gutire undu utangiona na undu mwe wiyumiritie kiumia giki ni ati andu eri mari tigitine umwe niwe Martha Wangari wa Karua na Raila Amolo Odinga aria makoragwo kana marugamite making'ethanira na William Ruto na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua githurano kiria kirahetukire ni maracemanirie rita ria mbere thutha wa Raila Odinga gukorwo makigeithania na mundu gwitwo William Ruto na area ya maroneka ta mahukanite muno tondu Martha Wangari wa Karua ererire Raila etikire tu ni umire mung'ethaniro na ni anyitanire na thirikari na ikare mwena wa thirikari nake mundu gwitwo Raila Odinga aramwiraca nie dire thirikari-ine reke tuigue miario ya atongoria aya aria mari hamwe no riu matironana. The framers of our constitution found it fit to decree that Kenya will be a multi-party democracy, that in parliament there will be a minority side and a majority side. But when you merge, as is happening in the broad-based, you deny people the power to question government from a position of strength. Bunge yenyewe si ati ya serikali na upinzani. Iko majority and minority. But all of them are oversighting the executive. So you have not gone into executive. Sisi tumesema tuko katika bunge, tuko upinzani. Tuko upinzani, we are oversighting the executive. The whole parliament is oversighting the executive. Let us not return this country to tribal divisions. Wakati nikiona Martha Karua akiwa pamoja na wale viongozi wanaendeza ukabila Kenya hii, nasema kweli. Na kimwe mbere ya President William Ruto gukorwo agikinya gitaro-ini gia gatagati ni afutete umwe wa atongoria akuma gitaro giki niwe Justin Muturi ni araikirio nja no aingi marauga ni undu marakoretwo metereire tondu ni akoretwo akiruta thirikari mahitia na Muturi augete ati we kana araugaga we egukorwo akiaria ma na eragwo athie mishemanio ya ma minister akauga ndangithie agikorwo ndumwe uria ugukorwo agikorwo uhoro wa unyitani migwate ndugukorwo ukiariririo ndundu-ini ya ma minister reke tuigue miario ya atongoria age amwe aria maritie uhoro ukonainie na kufuto gwake ginya president uria uraugire Muturi riria ari munene wa watho gutiri undu amenyaga. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Na ndungicoka unjire ati no akorwo agituika ni atuika incompetent. Ningirira wa muthura o kimwe wa bikie ori kai warorete ki
waroraga ũraigua iratu kana ũhoti wa meciria mandu ndĩ thukuru twaroragwo ciara mundu agatuĩka nĩ kĩmara marito ciara ciake nĩ ndaihu nĩ ndwara akahũrwo nicio maroraga kana nĩ kĩmara magĩka ũngĩcoka gũtwĩra mundu nĩ incompetent no wa muthurĩte we no we na thĩna we nawe Justin Muturi ona Rigathi inyo mwaikio nja mwaikio nyugu ukai tunyitane turute twerekere kuria tukoragwo tugithii tuhe handu twerekeire guthii no mwambiria uka mundu agucie na hake uria ungi agucie na hake hindi yo murathaka o mubira wa Raila na mundu gwituru ritana ria kioni kuri atongoria aria maraigatwo ni manyitane na makorwo makirumanirira no riu otogugu kiugite president ni atanyitwo gukorwo agikinya gitaro-ini gia gatagati kuma muthenya wa keri kiumia giki turorete na ni kuragitanywo ni gukorwo akiruguria mitaratara igimwe ya ukuria nengi no he maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere kwina atongoria aria meyumiritie makageria gukorwo makira muingi witikire kunyita president baru na angi makauga president ono kagutirio ndu mwerwe kuga no ni kuria gita dede aria majitie kuruguria mitaratara emwe irerikana ati niratanyitwo kana nirari mutaratara-ini wa kurugurio ni president William Ruto reke tuigwe mĩario ya atongoria na aikari agitaro gĩa gatagati uhoro-ini ukonainie na ishera ria muthuri uyu. Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile projects za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha. Wena mwihoko wiro ndurarutwo tondu president ni aroka tungienda ona president angioka na athie wiro uyu thio nambe tone twetereire miaka mingi ikiera riake ria kirima tirio kuria nirio teti na ikwa ina bata wa kindu ri ni athi arugame o haria arugamire akiuga barabara cia mau o haria arugamire akiaria cia keno na twire ciakitwo ciake aciakitwo kilomita cigana kana ni atia gwikitwo kuma riria arugamire no andu akirima makorwo makimenya kiria kiareho gwitu ni divide and rule andu ni maroria atiriri hihi kwahota gukorwo ni uthimani wa hinya wa icoka no we na hinya kuri president no ria wari munini wake deputy president na president ona agikinyaga gitaro-ini gia gatagati ni kuratanywo ni kuri aria megukorwo makimunyita baru angi megukorwo makiregana no uririkane Gikuyu augire ati gufatithagio uria wiririte iyo ni thimo ya kiumia giki na tugitiriha ndore andu eri atatu ria maratwira Gicui wa Maina agatwira maratwira Gicui agatwira aratwirorera mena mami wao kuria kuma Teto ya ucuru Ng'ang'a wa Macharia ekuria Kagumo-ini mundu gwitwo Ngugi agatwira Ngugi ekuria Murisho Daragwa agatwira ati ni aratwirorera nturakoretwo tumuritie mureciria atia uhoro ukonainie na icera riri Macharia Kiiro Eunice Githuku othe ni matwaririe na magatwira ati nimetereire icera riu no aingi makauga ati gutire kindu kieru metereire ni njitagwo Martin Munene na gakuririkania ati mundu wa fata mundu mwende mundu muthaka akoragwo ahuana tawe nie na Liz Wangare uria urataurana njira ya ciiko twakwendithiria utuku mwega na tugutiga moko-ini mega ma Simon Kibe tukiurania wathire ku ugie na utuku mwega na murathime. Tafarira ya wathire ku no irathie na mbere kuonania mbica cia andu morite na njira ina kiriga magitanywo ni andu ao micine yao andu aria marikagiriria na maithori magitariria kigiriko kia gutukanirwo ni kuria andu ao mari. Umuthi tafarira irambiriria na kuonania mbica cia mwanake uyu urite. Uyu ni George Wanyeki Theuri wa ukuru wa miaka 18. Kwina kigiriko kinene kwa mucii gukiriga gwathire atia akiura ciumia igiri thiru ari mwena wa Kiganjo Thika. Thegia George Wanyeki Theuri uria urite ciumia igiri tu thiru. Eliud Maina nake aragutha miaka 10 kuma ago. Guku nikuo kwao mucii kuma mwaka wa 2010 moa twarikia guthika grandfather yake na agithi ni kwirwo twerirwo arora mwena wa Nanyuki kuria monete wira ungi koguo ri nayo ni kuigwa twaiguire ati ni athii obvious turugiciria hi ari kuruta wira agri na pasture na nikio tumwitite muthenya wa muthi igwa twaranirie na inyui
to tutimenyaga kuria maina thire na nĩ tuonaga thĩinĩ wa TV andũ arĩa maũkĩte kũu kwa wathire ku nĩ monekaga nikio tukite harĩ inyuĩ nĩguo mũtũteithĩrĩrie ũndũ ũcio. Family yake o mũndũ hena ũrĩa araheana wĩgiĩ kũra gwake. Ona kĩgirĩko kĩingĩ mũno ya tondũ wa nĩ ũgĩthio nĩ wahũrire thimũ ũkĩnjĩra brother nowe mũnini nĩwe ndatiga mũciĩ. So ndakũrĩa ti down ona mũthenya ona ũmwe na marĩa watigire wanjĩra no hingĩtie nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ njiguaga kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ndaumagara ũguo niĩ na ũrĩa tũngĩcemania nake na ndio mĩthenya-inĩ yakwa ona rĩrĩa nyumaga te ũguo nĩngira ngona nginya mbica yake gwatũcemanĩtie nake koguo niĩ no hopaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya no tũrĩonana no tũgũcemania. Maina athire wĩra wa mĩako na athi wĩra wa mĩako o toguo mwerwo nĩ ithe wao 210 nĩguo okĩte mathiko ma gukae noka mathiko ma gukae athikana no gũthiĩ athire no athi nĩ acokire agĩũka no ndaikarire agĩcoka agĩthiĩ hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ na mwena wa Nyanyuki hĩndĩ aumanĩte na Kĩeni Gataragwa oka agĩcoka agĩthiĩ Nyanyuki athi Nyanyuki arata ake nĩo twaiguaga ũhoro nao makiuga atĩ mahũragĩra Maina thimũ mahũrĩrwo makauga abakorio Maina ũrĩkũ akauga niĩ ndĩ Nyanyuki mũndũ ũkũnjetha oke Nyanyuki no akinya Nyanyuki rĩ anjetethera makinya koguo nderaga andũ kũrĩa harĩ no uga mũndũ amwethe na makinya. Thutha wa gũikara tegura Maina nĩ anyitana na kambuni ya mĩako na tutiamenye nĩ kambuni ĩrĩkũ mao ya contract koguo tutiũĩ na kũrĩa athire koguo anyita wĩra ũcio tutiũĩ kũrĩa acokire gũthiĩ. Twaikarangĩte o arata ake nĩ twacokire tũkĩigua nĩoneka mwena wa Naroko na nĩ mũndũ wahũrire thimũ kiuga nĩona Maina mwena wa Naroko na tũgĩcoka kũhũra mũndũ ũcio rĩ thimũ nĩ ahũririe tona kendokaga mũciĩ. Mwĩciragĩria nĩkĩ gĩathire na mbere? Ndatwĩrire nĩkĩona nĩ mũndũ atũmire agĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndarĩ na kũrĩa Kĩeni nĩ amba gũthiĩ na kũu gwĩtagwo Nanyuki koguo ndatwĩrire reasons kĩrĩa gĩatũmire atige wĩra hau koguo Kĩeni na athiĩ na iria woni witũ wa mũciĩ tũtiarĩ na dispute nake koguo ndingiuga akiuma gũkũ arĩ mũrakaru tũtiagĩcokanĩirie ũru matiarĩ na nyina no nĩ agĩthire na ũguo nĩ acokire agĩcoka gwitha hope atĩ nĩ agũthiĩ aheo mbeca kana agĩcoke acoke no ndagĩcokire. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Twaikaranga nĩ ndaumire gũkũ niĩ mwenyewe ngĩthiĩ kũmenya fate yake na rĩrĩa ndakinyire kũrĩa Nanyuki rĩ nĩ ndonire one of our neighbors warĩ gũkũ nĩwe maikaraga nake koguo agĩkonfirm atĩrĩrĩ arĩ gũkũ no akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta thikũ ithatũ ũguo thiru rĩ ndimuonete rĩu rĩ kumagia hau ũguo akĩnjĩra ndakĩmuonete rĩ ngĩũka ngĩmwĩra nĩ ũkĩiguĩte hihi kana ũgakĩmuona kũrĩa kĩharo ũguo kana atĩa akĩnjĩra arĩ handũ arĩa marutaga wĩra mategaga handũ magaikara harĩa metereire harĩa mangĩhoka acio rĩmba nĩ ndathire hau ndonirio ngĩaria na andũ acio makĩnjĩra atĩrĩrĩ iwasani rĩ gwĩtwo Maina rĩ arĩ handũ hetagwo Sũgũiga Sũgũiga nĩ junction ya gũthiĩ Mĩrũ na ya gũthiĩ Isiolo ngĩoya ngari nĩ niĩ ũcio ngĩgĩkĩra o hau hetagwo Sũgũiga rĩu rĩ koguo tondũ ndikĩũĩ mũndũ rĩ ngĩthiĩ ngĩona Sũgũiga nĩ kaburoti gatarĩ kanene mũno ngĩthiũrũrũkanga hau ũguo niĩ mwenyewe tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ndakĩmenyaga andabia mũndũ ndakae gũsuspect kaũndũ koru
koguo nĩ ndakiũririe one of the andũ arĩa makoragwo kũu kana he handũ aiguĩte harĩ mwako ũrakwo nĩgetha ngĩthiĩ site-inĩ icio ngĩkĩrora kana ngĩkĩũria akorwo hihi arĩ na kĩndũ ta kũu ũguo. Rĩrĩa ndekĩrirwo ũguo ngĩũka ngĩrwo aroranga ũguo rĩ akĩnjĩra haha haraundi rĩ hatirĩ handũ harĩ na mwako wa mahiga. Rĩu koguo rĩ niĩ no gũcoka ndacokire. Kwa ndikomaga ndarangĩciria ũhoro wa mahina. O ndeciria igũrũ rĩake ngaigua ta ingĩrĩra. Tondũ nĩ mwana mwathĩki, mwana warutaga wĩra na kĩo mũno. Na nĩ ndĩmwendete, na itũmwendete ithuothe. To ciana ciothe ciũragia Maina agacoka rĩ. Njĩra hũthũ ya kũmũmenya na ihenya nĩ ĩrĩkũ? Eliud Maina nĩ arĩ thenya, na arĩ mweru, na arĩ na kĩhara, na arĩ mũndũ mũraihu, na arĩ mũndũ mũkeni, arĩ mũnyui. Tondũ ona rĩrĩa arĩ gũkũ rĩ, he was for example harĩ handũ anyuĩte na haha ũguo hamwahĩtũka hetagwo ihwa na agĩte kĩbandĩ, na kĩbandĩ kĩu nĩ gĩacokire gĩkĩoneka thutha-inĩ, no gĩikĩtio handũ mborera-inĩ. So nĩ ũgũkĩona atĩrĩrĩ either akĩnyuĩte hihi akaiywo kĩndũ ta kĩu ũguo, kĩbandĩ tondũ hihi gĩkĩrutanĩrio mbeca na kĩrĩ gĩgĩikio mborera-inĩ. Koguo rĩ kĩu nĩ twahotire gũikara tũkĩreplace kĩbandĩ kĩu. Number 2 nĩ atĩ the bar attendant ndaiguire agĩcomplain akĩnjĩra atĩrĩrĩ ng'ania nganĩrio ũyũ haha tondũ nĩ mũndũ ũtareka maũndũ mega harĩa na ngĩthaka nani no ndĩmũteme. Ngĩũka ngĩmwĩra tondũ nĩ ũguo ndakĩrĩ haha rĩ nĩ ngũthiĩ kũmwĩra maũndũ macio rĩ, no na ningĩ onawe rĩ ndũbataire gwĩciria ũhoro wa gũkonfiti to do any felony kĩndũ ta gĩkĩ hara tondũ nawe nĩ gũcokerera. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩ kwao na angĩkorwo ena thirĩ wanyu rĩ no gũkĩ okĩrĩmu. Ũguo ndũgeciria atĩ hĩndĩ ciothe atĩ ogwĩka nawe you harm anybody tondũ nĩ drunk. Rĩu wakĩaria ũguo rĩ ndagĩcokire na kũu ũguo akĩrutanga. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ anyuĩte biũ, kũrĩ hĩndĩ marutaga wĩra o gũkũ around na makĩheo mbeca nyingĩ. Mũthenya ũcio makiumagara magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ihũrũrũ na gũkũ harĩa. Rĩrĩa acokire rĩ ndacokire gũkũ gwitũ tũrĩ o haha nyũmba ĩno haha. Athire akĩona njĩra ĩrĩa njega nĩ kũrara nja agĩthiĩ agĩkoma na gũkũ mũgũnda. Tũkĩigua mũndũ ũraruruma na ngui gĩkũga mũno, nĩ twathire tũgĩkĩona nĩwe tũkĩmũgĩra tũkĩmũcokia nyũmba. Koguo niĩ hakwa rĩ njugaga Maina arĩ o muoyo na njĩtĩkĩtie Maina nĩ agacoka tondũ niĩ hoyaga ngona Maina o atũgĩtheka nake. Koguo njĩtĩkĩtie Maina no agacoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Coka mũciĩ Maina. Eliud Maina Ngũnjiri, we wĩ mwana witũ, mwana wa gatatũ, na nĩtũkwendete mũno. Ndagũthaitha coka mũciĩ, nĩtũkũbataire mũno tondũ nĩtũkũrire. My brother nĩkwo ngũmicĩte mũno tondũ nĩ njiguaga ruo ngoro rĩrĩa ndakwaga mũno na ngaigua ndĩrwo nĩrĩ. So nĩ ũrĩa ndingĩkũhoya nĩ ũcoke na mũciĩ na nĩtũkwendete tondũ rita rĩaku na niĩ nawe rita rĩaku rĩa mũico kwaranĩria nawe kwarĩ 2014 mweri wa kanana. Rĩrĩa wahũrire thimũ ũkĩnjĩra harĩ wĩra ũranjarĩria mwena wa Nyanyukie, na kuma hau tũtiacokire kũkaranĩria na rĩngĩ nake. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ.
kuga ndimukenu ndiramenya gukenerera muno twatigana na toshu gutiri undu urathio uria ndirenda he mithemba etatu ya irio iria iriagwo ni ng'ombe mithemba etatu thara Cenjia ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ihinda rĩa kumenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makiria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta wa Irimũ Mũcerũ nĩ mwana wa tigaire Joseph Kibe na Sabina wa Ngũi Kibe nĩ mũtumia wa George Mũcerũ Njoroge nĩ nyina wa Stephen Njoroge wa Utawara, Martin Mũrĩgĩ, Nancy Nyambura, mũtigaire Kenneth Mwangi, Sabina Muthoni na John Kamau. Aciaranĩirwo na John Mũcoki, atigaire Julius Nyoike, Mĩrĩ wa Njirũ kana Gaciemũ na Julia Njeri. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Thangari Village, Ũnjirũ na Nairobi, mũkuru kwa Njenga. Mwĩrĩkotwo Montezuma Kabati Jumamothi mweri 29 ũyũ wetatũ thaa 2. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Thangari, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thangari Village, Ũnjirũ, Kandara, Murang'a County. Jacinta wa Irimũ Mũcerũ kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rĩndia wa Njogu Mũriũki wa Ikuĩta na Nyuki nĩ mũtumia mũtigaire Wilson Mũriũki. Nĩ nyina wa Joan wa Ngũi wa PCA na Nyuki, mũtigaire Zakayo Munyi, James Gatia, Dr. Erastus Thorojo wa MKU, Rachel Muthoni wa IRC, Rea wa Irimũ, John Werũ, Francis Kagema na Peter